ushalipa saa hii. Ica-inĩ ikuhĩ andũ ethĩ arĩa mahĩtũkire mĩeke ya mawĩra marĩa makoretwo magĩetherwo nĩ thirikari nja wa bũrũri makoretwo magĩteta thutha wao gũkorwo matathiĩte ona thutha wa kũrĩha mbeca iria merĩtwo marĩhe. Ũndũ ũyũ arĩguo ũtũmĩte minista wa wĩra Alfred Mutua kwĩyumĩria na gũtarĩria kĩrĩa gĩtũmĩte arĩa mahĩtũkire mage gũkorwo mathiĩte. Gĩtũmi kĩmwe akiuga nĩ atĩ marũa marĩa mokire na mbeca nini gũkĩra ũrĩa metĩkanĩirie. Mimi kazi yangu, I don't send people into slavery. When I said the money is less, I told the agencies to renegotiate so that our people can get enough money for living. Si ni ukweli? Mutua ugĩte itua rĩa thirikari rĩa gwethera andũ mĩeke ĩno nĩ ũndũ unĩte guoko arĩa makoretwo makĩhũthĩra a Kenya na kũmakungĩria wara arĩa mararia, akiuga nĩ andũ marahũthĩrwo nĩguo gwĩkĩra angĩ arĩa marenda mĩeke ĩno guoya. I will not stand by and see a program being diminished by people who are afraid that this program of William Ruto will succeed. Number two, I will not stand by and see any young person being conned. And they know very well. Erĩte arĩa marateta mabatiĩ gũtaũkwo matiarĩ moyo na matwarwo orĩo, akiuga arĩa mena nganja no macokerio mbeca ciao angĩkorwo matirĩ na wendi rĩngĩ wa gũthiĩ. If you're not patient na unaona imekaa sana, rudi chukue pesa yako. Hii kupiga kelele, kuandamana, kukimbia kwa media ni haki yako, lakini it's actually very good for me because nikiona ukifanya hivyo nasema phew. Because huko ngambo nikienda wanalalamika about the attitude of Kenyans. Mutua arekereirie mĩario ĩno thutha wa gũcemania na gĩkundi kĩa andũ arĩa matanyĩtwo kumagara mũthenya wa rũciũ mabũrũri-inĩ ma Qatar, Iraq na Germany. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.